Akristiano othe makinyita ugeni mambura ma Easter. Akristiano bururi-ini maitikite makanitha-ini na angi kuoha njira ya mutharaba kuririkana mitandiuko na menyamari kwira Yesu Kristo agereirio atanambwo mutharaba-ini. Na ningi mwendera mukorwo na uhotani munene Easter ino, maundu maria mangikorwo makoretwo makimuthumbura Ngai amwehererie niguo muririkanage ati Jesu ni ariukire na ariukire niguo mugatura muoyo. Ndumiriri-ini ya gatano gatheru kuma kuri mutongoria wa kanitha gatoreki thiini wa the Pope Francis yugite no Ngai ungituma twiigwe turi andu a bata na atwiraga uwo muthenya kuma mutharaba-ini. Pope Francis erite Akristiano ati Kristo atukwireire gutuonia turi a bata maitho-ini make, gukiri uguo gutire kiremithia o giothe kingigiririria we gutuhimbiria. Ndumiriri-ini yake ya wendi mwega kuri ya Kenya na Akristiano, President William Ruto oigite gutire muturire handu na mahinda thino gutari mathina wagi na kigiriko. Ongereire ndumiriri ya mwihoko ya Easter ndirakana mirigo miritu na mathina maingi maria no muhaka tung'ethanire namo. Atetirithitie ndumiriri ya Easter ituririkanagia o mundu ati kweheana gwikira kio na uigiririki no tuhote mathina maria turagirira tukorwo na gikeno na utheremu miturire-ini itu. Nake mutumia munini wa President Dorcas Rigathi arenda Kenya makorwo na uigiririki magikungura mambura maya na kuria family cietikire gucokanirira niguo family ciehande kuona ni gitugi kia mwanya kia ukuria wa bururi. Ngimwera ta mamu wanyu ndiramwendera wendi mwega ihinda riri ria Pasaka mukorwo mugikungwira mukenete na athuri na atumia na ciana cianyu na family ona aria matahikanitie mugithie nako muguthie gukungwira Easter. Ni ndamwendera Easter njega ya soba. Dorcas amwe na ruhonge rwa guthingatithia umenyereri barabara-ini moritie matereba gwithema gutwarithia ngari maria riu na gutea mawatho ma barabara. Aciari murore ciana cianyu mu make sure ati mundu ni amenya mwana wake hari ari na mumathiririe maundu mega na kumonereria njira iria njega na makiria na inyue anake na mbeu njithi mumenye on mugithiaga gwika celebrations na gukungwira Pasaka nitungikenda mugacoka mwi muoyo. Unapokuwa kule barabarani tuzingatie mambo ya speed, tusiendeshe magari zetu kwa kasi na tujali wale wanatumia barabara hile, tuache mambo ya kukunywa. Atongoria angi a ngathĩ itiganĩte moriti ya Akristiano na Akenya othe metikire tucokanire ta bururi umwe tugikenerera urumwe wendo na cieko cia tha. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.